Kũringana na riboti ya ndari mwaka wa 2019, wadi ya Makema ĩna andũ 30,000 na kũrĩa mangĩona motungata ma ũrigitani no thibitarĩ-inĩ mũnini wa Bondoni na wa Makema kũrĩa maugĩte gũtirĩ macini cia kũigana cia kũrigita arwaru oro hamwe na wagi wa ndawa. Kama Makema Dispensary and Bondoni Dispensaries kuna maternity wing and male ward zenye ziko hapo na bado hazijaimaliziwa na miaka 5 imeisha sasa. Makĩaria hĩndĩ ya kũrekereria riboti ya ũthũrimi wa mathibitarĩ, aikari a Makema maugĩte atĩ rĩu mohaga thabarĩ ndaya nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ya Machakos gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Hakuna maternity services katika eneo nzima la Makema, hivyo wamama wanapoenda kujifungua inabidi waende katika hospitali zilizo mbali ili kupata ile huduma. Kwa mfano wale wanaishi upande wa Bondoni, kuna wanaenda hadi Machakos County. Kwa wakati mwingine tumeomba Makema ikuwe upgraded to an health center ili at least kama services zingine tuweze sisi kama wamama kuzipata. Aikari aya maugĩte korwo thibitarĩ ici no cihote gũthondekwo na thirikari ĩgũre ndawa na macini iria cirabatarania no mahũthĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa gwetha motungata ma ũrigitani.